Arĩmi a macani kuma kaunti 19 na arĩa matanyihĩire 800,000 gũkũ bũrũri-inĩ matũire na mwĩhoko atĩ mũthenya wa mĩthenya thũgũrĩ ĩno nĩ ĩkagacĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũramati na wendia wa macani KTDA gũkũ bũrũri-inĩ Chege Kĩrũndĩ agĩtarĩria ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa thirikari yarĩire gũtigĩrĩra thũgũrĩ ĩno nĩ yagĩrĩra. Thoko nĩ twateire thoko ya Sudan, tũtirĩ twahota gũcokia kũgũra kwendia kuo. Nĩ twateire thoko ya Iran na nĩ kuo twendagia cai mũingĩ wa Orthodox. Nĩ twateire thoko ya Russia mwena wa Ukraine nĩ ũndũ wa mbara. Thoko icio tũtiateire tondũ tũtingĩahotire kwendia, twateire tondũ wa siasa iria ikuo thĩinĩ. No nĩ tũĩ thirikari nĩ ĩrageria, tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna delegation ya thirikari ya gũthiĩ Iran kũgeria kũnyina ũhoro ũcio, na koguo ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ mũkũria eterere thirikari ĩkinye handũ ĩkũnina ũhoro ũcio. Tũtirĩ na hinya wa gwĩka ũguo, ithuĩ hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kwendia, na koguo rĩrĩa thoko ĩkĩũrĩte nĩ ũndũ ũragĩtũhutia mũno. Hamwe na ũguo nĩ mendekithia marĩa rũhonge-inĩ rũrũ marĩ mbere ya mbunge ya bũrũri, akiuga mangĩtuĩka watho riri wa mũrimũ wa macani nĩ wacoka. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ amenereirie ateti arĩa makoretwo magĩkungia ũteti na kũhĩngĩca arĩmi a macani igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũcio. Mĩario yothe makĩria ya members of parliament arĩa mararia magĩrĩire nĩ gũthiĩ parliament, mathiĩ maheane kuo, tondũ nĩkuo vote cikagĩrio, na no tũkene mũno mangĩka ũguo. Na nĩ wega ũguo mareka, magakiuga ũrĩa makwenda mũkũria ateithio, nĩ wega, no mamenye kwarĩria nja tikuo kũrĩ hotana, kwarĩria mbunge nĩkuo kũrĩ hotana, na mbunge nĩkuo magĩrĩirwo gũtwara maũndũ macio, tondũ nĩo magaikia kura na nĩo makaria maũndũ macio, na maũndũ macio nĩ mahĩtũkĩtio Senate na magacoka magagĩthiĩ rĩu parliament. Kĩrũndĩ oroho no atarĩirie mamwe ma mendekithia macio marĩa arauga mangĩtuĩka watho no mateithie mũrĩmi. Kwĩ andũ marauga ciringi 3 nĩ irarutwo thĩinĩ wa cai-inĩ. Ndĩmere ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Senate rĩrĩa yahĩtũkirie 1%, na 1% rĩu nĩyo mbere ya mbunge, na nĩ ciarĩrĩirio ĩyo percent yatuĩkaga ĩthiĩ T-board. Na ũrĩa njũĩ nginyagia rĩu proposal ya ĩho nĩ ĩyo 1% ĩragayanio maita merĩ, imwe igathiĩ thĩinĩ wa T-research, iria ingĩ igatigwo na T-board, no mũico-inĩ nĩ tũgakĩigua ũrĩa mbunge ĩgakiuga. Gũkĩrĩ ũguo athiĩte ona mbere kũhe arĩmi a macani mwĩhoko na kũmoria mathiĩ na mbere kũramata na gũtuaga macani ũrĩa magĩrĩire. Maũndũ mangĩ nĩ kwĩrwo nĩ karani, wagĩrĩirwo nĩ gũtua macani mega mũgũnda, ũkĩrehe thĩinĩ wa buying center ũrehe macani mega, matigathurwo ũkorwo ithurĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.